Nikiko manogishoketie mwihoko wa arimi matiganite kuuma kaunti ya Kirinyaga aria mekinyite mwena wa Kutus niguo guthomithio maundu matiganite megie kahua o hamwe na mitaratiriria arimi magirire kurumirira niguo gutigira kahua kaone gakinyaniri ikiro iria ciagirire niguo kwendio imwe kwa imwe kuri kambuni imwe kuuma bururi wa Korea. Guti urimi ungi mwega tungirima ta kahua na nikoo kahua gatiri na stress kono tuone dawa tuone besa cia kugura nginya ma enthusiasio thumu idota isio tukoragwo tutirathina nicio no rio urimi wa kahua ngigacira no urimi wa kahua ni kindu kingiteithia bururi witu nginya thina wa bururi witu thire wa puvati. Arimi ya maroga ni makoreto makigerera mathina maingi wendeini o hamwe na urimi ni wa kahua na itua ria bururi wa Korea ria kugura kahua gaka imwe kwa imwe kuuma kuri arimi ni undu ukumahatura mathina-ini maingi maria makoreto makigerera. Ariwe no tuona riu ni utukuona tenge tuteithia tondu mundu eguka kuria mucie arore kahua oere kahua ku tusainanire twasainanire kangine hanga ngaho tungiona hena mbeca. Kuringana na arimi aya matikoretwo makigunika kuumana na urimi uyu no rĩu mena mwĩhoko nĩ magũkorwo magĩtara baita gũkũ makiuga wendi ũyũ wambĩrĩria marĩkoragwo makĩamũkĩra mbeca ciao hatarĩ wetereri. Andũ mathumbũkaga nĩ thoko ũkoo thoko matiragũrwo mathogora mega no rĩu nĩ kũronania tondũ rĩu agũria kahua na maroka kũgũra directly kũrĩ mũrĩmi rĩu mũrĩmi definitely mathĩna marĩa arĩ namo ma thoko mau nĩ megũthira mambie kwendia kahua kau on direct sales. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Korea Chris Wang augĩte kahua kuuma kaunti ya Kirinyaga gakoragwo kehotanire thoko-inĩ ya nja wa bũrũri na nĩkĩo atuire itua rĩa gwĩkinya kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga nĩguo gũcemania na arĩmi aya ĩmwe kwa ĩmwe. Ngĩribotera Inoro TV, Jitokit, Muthoni.